Kuona mũingĩ ndũnareka maya mekĩke. Wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvuzela kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Niliona kuku mtu amebeba yeye. Na hapa Kenya wanatukazia. Ona kũrĩ ũguo, thutha wa njĩkĩkanio cia ihinda o mũndũ akĩenda kwĩmathĩra mweke wa kũingĩra, gũtinaga andũ magurara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV Kenya! Niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nega mũno Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkire rohani tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa atĩ atongoria a ndini rungu rwa gĩkundi gĩtagwo KCCM nĩ maranyita mbaru mendekithia merũ ma watho wa ũnyui wa njohi kũrĩa rĩu kũratuĩka mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 21 ndetĩkĩrĩtio gũkorwo akĩnyua njohi. Macio no mendekithia tũkũmenyithio wega twacokereria, reke twambe tũikĩrie na nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ Kwara atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrereria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria a ndini rungu rwa KCCM nĩ manyitĩte mbaru mendekithia merũ ma watho wa ũnyui wa njohi, ũrĩa watho ũyũ ũrenda mĩaka 18 ĩrĩa nĩyo thirikari ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũnyua njohi gũcenjio nginyagia mũndũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21, makiuga atĩ njohi nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria gũthũka kwa mĩciĩ mĩingĩ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie rũhonge rwa Nakada hamwe na thirikari nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ, makiuga atĩ nĩ rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ warũngara. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ mawatho macio nĩ magathĩkwo na nĩ marũmĩrĩrwo na kinyi, na gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ gũtigũkorwo na maabithaa arĩa makuoya kanya gaka kũnyarira ahũri a biacara. Majina. We want to state clearly that we do welcome the government recent policy shifts to raise the legal age for alcohol from 18 to 21 and other far-reaching measures under the newly adopted policy for the prevention, management and control of alcohol, drugs and substance abuse. We urge the government to ensure that the ban on alcohol sales in places such as supermarkets and restaurants is implemented in a way that does not unduly harm or disrupt legitimate businesses. Na kwa muktasari pia tunasema Nakada ni vyema kuja na sheria, lakini ni jambo lingine kutunza hizo sheria. So tunaomba ya kwamba hizi sheria zizingatiwe, isiwe ya kwamba itakuwa ni mwanya wa maafisa wa Nakada kuanza kusumbua wafanyabiashara halali. Na riboti ĩyo nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra o ĩyo nguhĩ wona ciehanda thaa 5, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rĩrora ĩtagwo tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, good morning, karibu sana gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo, karibu sana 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 sana. Mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno, ũranjĩra ngeithiria Kamau wa Facts, Kamau wa Facts o ũndũ ũmwe na Waiganjo Paul, na mere magĩe na kiumia kĩega. Waiganjo Paul nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Mũndũ ũgwĩtwo njĩtagwo Mũinjilisti original wa kuma Subukia twĩhoma mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Together as One geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kĩbĩrĩgwe handũ hetagwo Ngurumo Road, geithĩka mũno. Haya, mũndũ ũranjĩra etagwo Susan wa Favorite Magazine naye geithĩka mũno, na Gĩthambo the Mango Farmer nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Rens wa Harambee Stars ũranjĩra rĩu ndũrĩ waku tuci wa Rens wa Harambee Stars, no thikũ igĩrĩ nyone wacoka kũrĩa ũkoragwo wĩĩtaga Rens wa Arsenal. Haya, Gatundu North Music Stars mena launch juma ĩno, na ũyũ nĩ mũndũ Keva Evans Mũini ũranjĩra nĩ mũgakorwo aini othe a kũrĩa Gatundu North nĩ mũracemania. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa famu na nĩ ndakuona, na rĩa mũico haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra etagwo Gĩthenya wa Kamune, aranjĩra gĩina rũcinĩ rwega. Reke thiĩ nja nyone andũ maigana ũna nja wa bũrũri. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Iowa, ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, wanjĩra wewe lazima uwatch show kila siku. Mũndũ ũgwĩtwo, he mũndũ ndĩrerwo ngeithie wĩtagwo cũcũ wĩtagwo Phyllis wa Mbugi Elijah, Phyllis wa Mbugi Elijah, na ciana ciake nĩ Dr. Kiarago, Mr. Njeru, Mr. Muturi na watoto wengine, na amwe matirĩ maragwetwo. No cũcũ nderwo atĩ ũkagĩra rũcinĩ thaa ciothe gũtwĩrorera. Cũcũ cũcũ ũgwĩtwo cũcũ wa Elijah kana Phyllis wa Mbugi, geithĩka mũno Phyllis wa Mbugi na famĩlĩ yanyu yothe. Na famĩlĩ ĩno ya Elijah ĩkoragwo harĩa, kana Elijah ũyũ akoragwo e wa Salvation Army kũrĩa Manyata mwena wa Embu. Geithĩka mũno mũthuri ũcio ũgwĩtwo kana famĩlĩ yaku ya Elijah wa Salvation Army kũrĩa Manyata mwena wa Embu. Geithĩka inyuothe nĩ mwageithio nĩ kairĩtu tũkũmenya mũno getagwo Mercy Njerũ, tũkoragwo nako gũkũ. Kairĩtu kao tũkoragwo nako kĩ gũkũ. Na cũcũ rĩ ena mĩaka 82. Wow. Na ũkĩraga rũcinĩ tene kwĩrorera Inoro TV, na cũcũ nĩ atwendete, na cũcũ nĩ atũhoyagĩra. Yes. Thengiũ mũno cũcũ witũ. Njĩtĩkĩria ngwĩre ngeithi ndĩ nacio ciaku personal. Ngeithi. Mũthenya wa Friday nĩ twathire mathiko kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩoro. Na Mĩoro kwarĩ na heho kuga hu. Kamau agĩkorwo gwĩ kũndũ kwĩ heho rĩ, nĩ Mĩoro. Nĩ Mĩoro. Mĩoro nĩ twathiĩte mathiko ma baba wa Joel Mucembe. Baba nĩ erĩga gũkua. Pole sana. Na ngĩrwo O rĩngĩ. ndacoka rĩ, ngũgeithie. Ndageithĩka. Ira rĩ, ira hĩndĩ wĩgogoyo rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩrathire handũ hetagwo Knox Villa Gardens, igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonia mũthuri mũrata witũ ũgĩtwo Amos Karanja wa Ndũng'ũ. Na andũ othe ndĩrakorire kũu arata ake athathani gũcokia ngatho rĩ, maranjĩrire wacoka rũcinĩ ũgeithie Kamau wa Kang'ethe. Ndageithĩka mũno na our brother Amos Karanja wa Ndũng'ũ. Ngai nĩ akwendete. Nĩguo, no nĩguo. njugire ũguo, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Kuma hau Njoroge rĩ, na niĩ ndũkĩreke ngũgeithie ngeithi kuma kũrĩ Thika Golf Club Caddies. Oh, ĩĩ, Thika Club, Thika Golf Club, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndamona. Nĩ ndoragwo kũu nĩ mũthuri wĩtwo Stano. Ĩĩ, mekũnjĩra atĩrĩrĩ, gũngeithie Njoroge, na ũmũgeithie tũkĩonaga na tũkĩiguaga. Nĩ ndanyita Koguo, ngeithi. ngamũkĩra ngeithi icio cia Caddies, matongoretio nĩ ciarĩndĩ wao, andũ akeni na andũ ega mũno, na management ĩngĩtĩkĩra rĩ, no ndĩmorie rĩ, ĩmarie na management ya Thika Golf Club, no tũgĩe na kaũndũ na Caddies. Ĩĩ, hau ũguo ndonire mena kawanja kega mũno, handũ tũngĩgĩa kaũndũ nao. Nĩũkwenda mambe magũtware kĩndũ gĩtagwo rĩnji. Ĩhĩ, rĩu rĩ, nĩgetha nyingĩre rĩ, nona rĩu tũingĩrane Oh, ĩĩ, nao, kweli, kweli, twambe kweli. tũgĩe rĩrĩ na kũrĩanĩra kanyamũ hau ũguo. Nĩguo, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha rĩu tũmenyane makĩria. You are right. But nĩ andũ ega mũno mekũngenia mũno, maranjĩrire ngũgeithia. Nĩageithĩka. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Mfalume. Mfalume nĩ wa kũrĩa Gatũndũ North, na Mfalume nĩ agũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Sister Stella Maris Wambui. Sister Stella Maris Wambui kuma Kiaguno Catholic Parish nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, na baba wao arahurũkio ũmũthĩ. Koguo tũmũhe pole sana. Sister Stella Maris Wambui wa Kiaguno Catholic Parish akĩhurũkia baba wao ũmũthĩ, tũmũhe pole sana na tũmwĩre Ngai ndoragio kĩũria. Mĩtukania na rĩrĩ, no rikana mheshimiwa wa tene wa Gatũndũ North, Patrick Mũirũrĩ, sani yake gwĩtwo John Sebastian Mũirũrĩ rĩ, nĩ ĩrĩga gũkua na ĩgathikwo rũciũ kũrĩa Ng'ethu. Kũrĩa Ng'ethu, nona Ng'ethu? Ng'ethu no Kũrĩa kũu, Gatũndũ North. no Gatũndũ North. Andũ acio othe nĩ aitũ, othe tũmahe pole sana na metĩkĩre ũguo kũrĩ Ngai ndoragio kĩũria. Nĩguo, Kamau. Message ĩyo ĩngĩ, Njoroge, yauma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mũrage wa Jimrad Global Securities. Ũcio nĩ mũndũ Mũrage ũkũmenya. wa Jimrad Global Securities ageithĩke rũcinĩ, na andũ othe arĩa marutaga wĩra na Jimrad Security, ona inyuĩ geithĩkai rũcinĩ harĩa hothe mũrĩ. Mirika wa Mbui wa Mwangi rĩ, nĩ wamuona? Ndamuona. Ndarĩ na ũru rũcinĩ, ena ngeithi nyingĩ mũno, nĩ hĩndĩ areharĩria gũtwara andũ kũrĩa bũrũri wa China. Nĩguo, nĩguo. Na Mirika wa Mbui wa Mwangi, mwakinya China ũgatũtũmĩra mbica na video mwĩ kũu China, na ũkanjethera rĩrĩ tũ factory, ndĩna bata mũno na tũ Tũnyamũ twa factory cottage. one ĩ ĩ, na ũkanjĩra nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩka gũkũ gwitũ gateithĩrĩrie anake aitũ na airĩtu aitũ. Mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori arĩ gĩa kanja araigua congratulations kũrĩ timu ya Harambee Stars, nĩ mũkenu nĩ tondũ wa ũhotani wa mũthenya wa ira. Wa Gĩthĩnji, weka wega. Ĩ, nĩwe weika. Ĩ, weka ũru. Onaguo nowe. Weka wega nĩwe weika, na weka ũru nowe weika. Amũkĩra ngeithi cia mheshimiwa ndagĩtarĩ Charles Mwangi Icaga Kiwan. Nĩ ndamuona. Arĩ o kũrĩa kwao bũrũri wa Maragwa, kaunti ya Murang'a. Weka wega nĩwe weika. Ona weka ũru nowe nowe weika. Niĩ nĩ ndeka wega. Ngatũrĩkĩria hau, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Twĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Standard. Ndiramenya nĩkĩ ngathĩti ya Standard ũmũthĩ ĩna rĩrĩ, kũndũ kũmwe nĩ gũtinĩku, no ndikana kwĩra gĩkandi. Ĩna kĩbĩiĩ. Ĩna kũmwe na ndũngĩhota gũthoma rũgano nĩ rũtinĩku. Ĩĩ, ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ nginya rangi. Ĩĩ, ngathĩti ya The Standard nĩkĩ kaĩ? Ĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno. Ũrĩa uma kuo, ũrĩa ũrarĩ kuo wĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩyo ũmũthĩ. Haya, anyway, tũgũcokereria nacio cierĩ. Good morning. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Advantage ya greenhouse over itanda ici cia tene nĩ atĩ greenhouse kĩna ngoroba, no wĩkĩre ngoroba ĩmwe kana wĩkĩre ngoroba igĩrĩ, ũguo nĩ ira save a lot of space na nĩ ũkũhota kũmithia kahũa na nduko nini gũkĩra ũrĩa karoma ge gũkũ nja. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Hatirĩ rũngĩ Kamau nĩ gũthiĩ ngathĩti-inĩ nĩguo kũndongoria na tũkũingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ, wanjĩra he handũ ũrahe na heho ĩndĩ harĩ kũndũ kwĩna heho mũno ĩyo ya mĩoro rĩ, ya mĩoro nĩ yarũgire raini. Ndanathiĩ na gũkũ Njororoko kũndũ gwĩtagwo Ngano, ngerwo kũu nĩkuo heho ĩhandagwo, no mĩoro kwa Joel Mũcembe rĩ, kwĩ heho. Ona harĩa hetagwo Tigoni rĩ, sorry nĩ gũkwĩra kũrĩa ndĩrakĩrĩ rĩ, Tigoni gũtakĩrĩ kũũru. Tigoni he heho mũno na ba mũno na nginya Kĩbii. Kũu no mwakĩirio thagiri. Tũkũheherwo atĩa mĩtĩ-inĩ? Na nyũrũke nĩ itherũ mũngĩracarĩtie handũ enclosed mũtonye mwĩkĩrwo thagiri. Naguo ndetĩkirie nĩ ngũrire tondũ nĩũĩ niĩ tene ndiekĩra magoti nĩ ndũrĩte na kĩrĩa. Gwĩkĩra niĩ ndiendete heho. Ndagĩtarĩ anjĩrire gũtirĩ mũrimũ heho ĩthondekaga. Nĩ yahehera reke ngwĩre. Gũtirĩ mũrimũ heho ĩthondekaga. Rĩu Njoroge rĩ, mũrata wakwa ũgwĩtwo Douglas Kanja rĩ, na ndingĩmũkana nĩ mũrata wakwa rĩ, mũnene wa borithi rĩ, thengiũ nĩ kũhe njahĩko. Onawe rĩ, reke ngunde njahĩko rĩu. Yathũra rĩrĩ. Na mendaga maĩ mahiũ, tarĩu nĩguo ngũraigua heho gĩthũri. Yathũra rĩrĩ kũimwo tũĩ. Haya rĩu rĩ Kanja rĩ, nĩ kũratuĩkĩte nĩ kũrambĩte gũgathanwo ambunge makahĩtũkia rĩendekithia rĩa rĩrĩ commission kana rũhonge rũrĩa rũgamagĩrĩra ũruti wĩra wa borithi rĩtagwo National Police Service Commission rĩ, ĩnengerwo payroll tondũ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ na gũkerwo ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa anene a borithi maikara na payroll rĩ, nĩo maradecidaga nũ kũnenehio, nũ gũtwarwo kũna, na ĩgakorwo nĩyo tools ya gwatha kana nĩyo tool ya gwatha maabitha a borithi mategũcokia ciũria. Rĩu makaiga atĩrĩrĩ, ũtongoria wao nĩ ũnengerwo kĩ? Maneane hinya ũcio. Kanja nĩ aregete na ndekũneana. Na ngathĩti ĩroria nũ ũgũbucia wa mbere tondũ National Police Service Commission na ambunge me mwena ũmwe, nake Douglas Kanja rĩ e mwena ũrĩa ũngĩ. Na ũngĩthiĩ page 4 tondũ nĩho ndeto icio igwĩkĩrĩrwo makĩria, mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ aregete kũneana payroll na ndekũmĩneana. Tondũ rĩrĩ Kanja arauga atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ wa gĩthĩnji ũtaũre. Uga. The constitution is clear that no one should give directions to the IG on matters of operations. Gatiba nĩ ĩhete mũnene wa borithi hinya wa gwĩka ũrĩa ekwenda ategwathĩrĩrwo ũrĩa ekwenda. The payroll being an operational tool, such directives cannot be honored. Na rĩu ndũngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa kana kĩrĩa itagĩrĩire gwathĩrĩrwo rĩ nĩ ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa borithi, ndĩ ta mũnene wa borithi na kũneana payroll rĩ nĩ gũkorwo njagararĩte wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Maramwĩtĩte kũmũhanda, kũhanda Kanja kũmũria ciũria, no mũcemanio ũcio wa PAC ũtanathira rĩ, Mr. Kanja stood his ground by insisting that the payroll is not a human resource function. Payroll ti ya kwandĩkwo wĩra, ti ũhoro wa kwandĩkanwo wĩra, but rather an operational one which falls squarely in his docket. Niwe wagĩrĩire kũrora nũ ũgũthiĩ hana na nũ ũgũthiĩ harĩa. Human resource nĩ andũ arĩa mekwandĩkwo. Ngwĩciria rĩrĩ human resource aramini atĩrĩrĩ mũndũ akĩandĩkwo wĩra ti ũrĩa arĩrĩhagwo, tondũ kwandĩkwo wĩra nĩ ta ĩno ya recruitment tiguo, ĩyo nĩyo human resource man kĩrĩa. Na aramera mũthi mũthome gatiba, mũrore gatiba wega, muone mĩcara ya borithi rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ moko-inĩ mao. Na nĩ waya ũramona haha, ũyũ nĩwe Douglas Kanja arĩa matamũĩ, mũnene wa thigari, araugire ndaramĩneana, ndekũneana. Ĩyo nĩyo. Haya, hau kĩanda rĩ. Yes. Deputy President Professor Kithure Kindiki, your friend. No nyende atuĩke, ndingĩthũra, no tũtiaine nake ona personal level. Nĩ kaĩ tũtiĩtwaria ima Gachagua. Gachagua nĩwe ndoĩ nĩ Gachagua nĩ anjĩtaga Karen. Haya, rĩu Deputy President araiga atĩrĩrĩ, wĩra wao ti kũheana maraheana mĩgate na nguo, nĩ kũ empower mara empower andũ na kũhe andũ ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra, makahota kwĩgũrĩra. Matirahe mũndũ mũgate, marahe mũndũ ũndũ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra na ũndũ atĩ nĩ ũkahota kwĩgũrĩra mũgate ũcio na nguo. One na rĩu haha tondũ ikara thĩ haha rĩ, Professor Kindiki rĩ, na nĩ mũndũ mwega onake rĩ, aikari othe nĩ athuri kũrĩa Baringo makĩmwĩra atĩa? Nĩ ta kũmũrathima maramũrathimaga. They were blessing him, he was blessed. Me kũndũ kũretwo Kabaratojo Grounds, Baringo County. Aikari othe nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũrĩa aratigire aruta kanyamũ, tondũ mũtongoria ndagĩthiaga handũ agagĩtiga andũ gũtiganie, niĩ no niĩ ndĩrarĩ kũrĩa Thika ndinamahe kĩndũ. No Kindiki nĩ aratigire 1.2 million. Na rĩga ti cia kũgũra mũgate na nguo, nĩ cia mbeca icio waheo nĩ ũgũre kanyamũ, ũgũre kamacini, ũgũre kaũndũ ũngĩka nacio wĩkũrie ũkahota kũgũra mũgate rũciũ. Na reke ngũre Njoroge ndũgathake na empowerment. Empowerment rĩ, we he ũndũ ũngĩ wangenia wĩ page 5. Page 5, sawa. Na ĩyo empowerment nĩ ĩrathiĩ wega Kamau, ngĩrwo na kũu ground. Ndũrĩ ũramĩona? Ndĩndĩona yũkĩte gwitũ. Kana atĩ ngamĩigua atĩ ĩ hau nja ngacũria. Kwanyu nĩ gwitũ nĩ Gĩthũngũri kana Kiambu township. Gĩthũngũri mũtirĩ mũrona empowerment kwanyu. Tiga o hĩndĩ ĩmwe ndaiguire karũgwetwo atĩ Anne wa Mũratha nĩ atwarĩra andũ indo rĩrĩ harĩa Kĩrigiti, na andũ mathiaga mũhiũko mũhiũko, nginya moyaga ngari. Kĩrigiti ti Gĩthũngũri, kũu nĩ Kiambu town. He bata ũmenye tofauti ĩyo. Rĩu koguo kũrĩa ingĩkorwo kwĩna empowerment rĩ, kana kũrĩa ingĩenda kũrora empowerment rĩ, nĩ kũrĩa njũĩ Gĩthũngũri gwa gũciarĩrwo na Kiambu gwa gũikara. Gĩthũngũri, no Gĩthũngũri mũtirabatara kũ empower nĩ tondũ wake nĩ mũ empowerĩte inyuĩ enyewe mwĩna empower. Aca, kũrĩ andũ marĩ ona thĩna. Kambuni ĩyo mũkona hau ya iria rĩ, inyuĩ mwĩ sawa. Fresha. No nĩ irio tware. Nĩ tware iria na nĩ ya mũndũ kĩũmbe, rĩu mũndũ ũtarĩ na ng'ombe rĩ, no ikorwo rĩngĩ ndakuona ũguo ndĩrakwĩra. Ĩno ngũkwĩra atĩrĩrĩ, empowerment ndũgathake nayo, nĩ ĩrateithia andũ. Haya, ũkũndwaraga kwĩna watho mwerũ ũrarehwo. Yes please. Na watho ũyũ ũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau, gũtiriandĩkanagwo mũndũ arĩa metagwo political rejects gũtongoria parastatals cia bũrũri. Political reject nĩ ya? Nĩ andũ arĩa maregetwo, nĩ mĩrege. Nĩ wa Mbũgũ. Nĩ mĩrege. President William Ruto's administration has declared there will be no turning back on plans to lock out political rejects from appointments to Plum State Corporations Board as part of efforts to make this appointment more competitive. Mĩrege ndĩrĩheagwo mawĩra manene ma thirikari nĩgetha mawĩra mau makorwo makĩheo andũ arĩa mohĩgĩrĩire. Wathiĩ gũthurwo gĩthurano waregwo, ũkehera. Ya ũkainũka. Ti atĩ nĩ wagwa gĩthurano ningĩ ũgoka kũheo wĩra wa mũingĩ. Mĩrege ndĩkũheo mawĩra ma mũingĩ. Ũcio nĩ watho ũrarehwo mbunge. No. Ona nĩ minister ũraiga it's a proposed changes are parts of the government owned entities GOE bill ya 2025 currently before parliament for considerations. Kwĩ mũswada ũtwarĩtwo mbunge wa kuga atĩrĩrĩ, mũndũ aregwo gĩturwa, ta rĩu tuge nĩ andũ arĩa mararũgama, ta rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, Kamau, na haha nĩho na haha nĩho ũhoro wahota gũthũkĩria andũ amwe rĩ. Kwĩ mũndũ ũrabanga line up yake ya andũ arĩa arenda makarũgama, agakwĩra wewe ona wahotwo rĩ, nĩ tũgakũhe wĩra Nĩ ũyũ. Tũgakũhe Kemusa. Kana ona hau thĩ hena ũhoro wa Kemsa, hau thĩ hena ũhoro wa Kemsa. Kemuri, ĩno nĩ Weka Kemuri. mũguo na we ndũgatinde ũkĩrũgama ĩ, eherera ĩ, tũgũkũhe ministry kana tũgũkũhe wĩra mũnene. Twaingĩra rĩ, we nĩwe ũgakorwo Tũgakũhe ũkĩna. parastatal. Koguo ĩkoragwo ĩta ya kũdango carrot. Nona ũrĩa gakaroti ũkaga gacuri ũguo nĩgetha ũkerwo weka warega gwĩka ona ndũkũheo. Nĩ John Rĩu watho Deere. ũcio wahota gũkorwo wĩ effective. Koguo andũ arĩa rĩngĩ mũndũ arabanga line up yake amenye to nginya ĩkahĩtũka. Ah, watho ũcio no ũngenie mũno. By the way, ngũrie Tarĩu rĩ. Kenya rĩ, Kenya has more than 260 state corporations. Tatarama nĩ mawĩra maigana? Ka mawĩra 260 kana Na rĩu ũcio makĩria rĩngĩ ma nĩ ta mawĩra. ma CEO na ma chairman, then ũcoke ũkore kwĩna board. Koguo mawĩra maya nĩ makoragwo me maingĩ mũno. Nĩkĩo ũkoraga hĩndĩ ciothe president yaingĩra rĩ, wĩra wa mbere nĩ kwĩra ma minister make meke kĩndũ gĩtagwo gazette notice, atĩ following my power, ndiũ ĩrĩa ĩtagwo, ndiũ ĩrĩa yugaga atĩa, vested on me Akĩhũthĩra mahinya ma marĩa agatiba ahetwo. Nĩ ndathura Kamauta, waingĩ ndoheo chairman wake wa rĩrĩ hĩti wa KRA, waingĩ ndoheo ya kura kana Kenha. Mabara ĩ ĩ Nyandarua Nĩ nyendete ũhoro ĩngĩthakara wa mũno. bara. Ah, Nĩ nyonaga ũhoro wa ĩngĩthakaria bara. bũrũri ũcio mũno. Kana rĩrĩ, ona kangĩ nyendete mũno rĩ, nĩ karika. Ũrũgamagĩrĩre lika. Nona karika katarĩ ũhoro mũnene, Liquor Licensing Board. Haya, hau kĩanda rĩ. Ĩ, tũtanathiĩ gũkĩenda Njoroge rĩ, Yes. ĩ kaĩ mũndũ atuĩka minister wa kĩgĩna agĩaga mbuĩ? Nĩ tona Badi Badi. rĩ, Badi ndararĩ na mbuĩ. Haya. Ndikana nĩ ũrona ũguo? Kweli. Rĩu mũtwe wothe ũiyũire mbuĩ, mũndũ ndararĩ na mbuĩ. Anga ũngĩtuĩka minister wa kĩgĩna, mbuĩ no nginya ciũke. Ta rora we mũndũ ũcio wone mũtwe wake rĩu ũiyũire mbuĩ na ndararĩ ũguo. Gwĩciria anga treasury kwĩ pressure nyingĩ mũno. We ndũrona mũndũ wĩiyũre rĩu mbuĩ, na ũrore mũndũ wothe wonagĩra treasury akiuma mbuĩ. By the way, nĩ ngũcoka kũrora. No ndona by the way agĩthurwo ndararĩ. Ndararĩ, rĩu aiyũra mbuĩ. Tũthiĩ Haya, gũkĩenda. ona nĩ ndona kaũndũ kangĩ, he kaũndũ karerwo kau kegiĩ ũhoro ũcio wa watho ũcio rĩ, ũkĩrĩa ũrenda wĩke rĩ, board rĩ ĩrĩcagũraga their own chairpersons from among independent members, ndĩrĩthuraga andũ kũringana na andũ ana atĩ nĩ ũndũ wa influence ya ũteti. Na it bars both the chairman and independent directors from engaging in activities that may lead to conflict of interest. Koguo ndũrĩkoragwo atĩ nĩ ũrathiĩ maũndũ ma kĩũteti. Wathurwo kĩrĩa-inĩ icio, ndũrĩthiaga maũndũ ma ũteti. One, good. Haya, hau kĩanda rĩ, board ya KEMRI yahota gũikio nja. Kemuri nĩ ya? Nĩ metagwo Kenya Medical Research Institute. Ĩgũikio nja nĩkĩ, kana nũ kũrathiĩ atĩa? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, it rejected appointment, it rejected his directive to appoint Professor Elijah Maritim Songok as the organization's CEO despite him being over the mandatory retirement age for public service. Board rĩ, board ĩno ya kĩrĩa ya board of directors a KEMRI mahota gũikio nja nĩ ũndũ wa gũthura mũndũ ũhĩtũkĩtie mĩaka Mĩaka. ũretwo Maritim Songok. Aya, theca Na mũndũ page. ũrĩa chairman board ĩyo chair rĩ, etagwo former Wajir Senator Abdullahi, nĩ ũraigire mahota kũingatwo. Haya, tũthiĩ page 7. Na no ũrigwo atĩrĩ, Kamau, mangĩthura mũndũ ũhĩkĩrĩtie mĩaka nĩkĩ na watho ndũmetĩkĩrĩtie? One ĩka matarathoma watho ũcio. Karatathi namba 7 wa gĩthĩnji rĩ, nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro kũratuĩka ũrĩ hatĩka-inĩ, tondũ ũtongoria wa mũng'ethanĩro no ũragucania. Gũtirĩ nona andũ ya opposition matirĩ maragĩa na kũnyitana. Na nĩ waya mekĩrĩtwo haha mbica-inĩ wa gĩthĩnji tũtanoka na hena Eugene wa Marũa Wa kĩama kĩa DAPK, Rigathi Gachagua. Ũcio nĩ wa kĩama kĩa DCP. Martha Karua. Kĩama gĩake gĩtagwo PLP. Kalonzo Musyoka. Kĩama gĩake gĩtagwo Wiper. Fred Matiang'i. Na ndĩgwĩta kĩracenjirio rĩtwa, kĩretwo Wiper kĩ? Front. Wiper Front. Anga Wiper Party Front, kĩndũ ta kĩu ũguo. Okay, ehe. Hena Fred Matiang'i. Ehe. Matiang'i nĩ wa kĩama kĩrĩkũ rĩu? Andũ amwe marenda arũgame na UPA kana UPA, na angĩ makenda arũgame na kĩama kĩretwo Jubilee. Rĩu gĩake gĩtirĩ kĩroka. Na kwĩna ũyũ wĩtagwo Mukisa Kitui, he ũndũ ũkwendaga kuga? Rĩu rĩ, kumbe wa mbere tũgũthiĩ na ciama. Kumbe kĩama kĩa DAP kĩna thĩna. DAPK rĩ, mũtongoria wakĩo etagwo Eugene Wamalwa. Matirahotana na mũnini wake ũgwĩtwo George Natembeya. Governor wa Trans Nzoia. Haya, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Natembeya rĩ, arenda akorwo nĩwe kingpin wa mwena wa Mulembe Nation. Kũrĩa kwa rũrĩrĩ rwa Baruya. Na akaiga atĩ ona no ende gũkarũgama gĩtĩ kĩa president. Na kĩama kĩa DAP. No thĩna mũnene umĩrĩte ningĩ na no igua ĩyo nĩ DAP. DAP Kenya ningĩ ĩgacoka ĩgekora ĩna thĩna na kĩama kĩa DCP. Nakĩo kĩaingĩra kĩama kĩa DCP waingĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩwe secretary general kana nĩwe mũnini wa kĩama, nĩwe mũnini wa mũnene wa kĩama. Mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala akoragwo Cleophas Malala niwe mũnini wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, niwe mũnini Koguo wa nĩwe deputy party mũtongoria. leader, eh? Nĩ deputy. Deputy party leader rĩ. Na nĩ arũgamĩtie mũndũ kũrĩa Maraba. One, rĩu no igua DCP rĩ, ĩrenda ĩrekwo ĩrũgamie mũndũ kũu, no nayo mũndũ ũgwĩtwo DAP Kenya onao mena mũndũ macarĩtie. Kĩama gĩturwa kĩu kĩa Maraba. Woka gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa DP na kĩama gĩa PLP ona kĩa Jubilee mararũĩra kũrĩa Mbere North. Na kĩama kĩa na kĩama kĩa DP kĩraigaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩagĩrĩire kũrekwo tu kĩrũgamie mũndũ, tondũ Geoffrey Ruku arĩ wa kĩama kĩa DP. One, rĩu DP yugĩte no ĩkũrũgamia mũndũ nĩgetha acokie gĩtĩ kĩa Ruku. Haya, ningĩ Yes. kĩama kĩa DCP ningĩ kĩna thĩna na Jubilee. Nona ciroka inyitanĩte kamũcibi. Nĩ kamũcibi. Tondũ Haya. rĩrĩ, DCP ndĩrenda Matiang'i arũgame na kĩama kĩa Jubilee. Ĩrenda Matiang'i oke na kĩama gĩake. Ndakagerie kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Nayo Jubilee ĩrenda Matiang'i arũgame na by the way ngũrie rĩ. Ũria. Na mwĩroreri onake ho rĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma kĩama kĩa DCP kĩgirie kana kĩre Matiang'i ndakarũgame na Jubilee? Gĩtũmi Tondũ hihi kĩama nĩkĩ? kĩa DCP kĩrenda gĩkorwo nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrĩ na uge mũnene mũno Mount Kenya. Rĩu Matiang'i rĩ, Matiang'i nĩ arendwo nĩ andũ? Ĩni. Rĩu Matiang'i angĩrũgama na Jubilee rĩ, na nĩ arendwo nĩ andũ rĩ, DCP no yage andũ kana? Ĩni. Tondũ Matiang'i oka na angĩũka na Jubilee kwĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ. Ngũhopa akahũthĩra kiugo kĩu, andũ aitũ, kana ndakaiga andũ aitũ. Matiang'i? Atakĩrĩ witũ. Akaiga atĩrĩrĩ, thurĩrai andũ marĩhĩtũkagia maũndũ marĩa ndĩrenda bunge. Tondũ gũtirĩ president ũngĩathana atarĩ na ambunge. Gũtirĩ. Matiang'i atĩte andũ aitũ. No gwĩciria ndiũĩ nĩ slogan yake nĩ ĩrĩkũ. Ndiũĩ akaiga ĩrĩkũ by the way. Ndiũĩ niĩ. Haya, Matiang'i nĩ tũkĩacimu nĩwe Mũndũ ũcio nĩ ũgagĩũka. ndimũĩ. Rĩu kĩama kĩa DCP nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, gĩtirenda, ta thikĩrĩria, reke tũtikerwo nĩ ndeto citũ tũrathoma, Mr. Gachagua is pushing Mr. Matiang'i to run on a homegrown party for purposes of negotiations at the national level. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩ, Gachagua arenda atĩrĩrĩ, o mũndũ athiĩ kwao, acarie kura, moke metha-inĩ. Ũke na, ũke na kĩ, ũcoke kwanyu mũgũnda, ũmathe, ũke na kĩrĩa wamatha. Njoroge? Wa Gĩthĩnji? Jubilee Ĩĩ, is keen, nĩũronire? Jubilee is keen on having Dr. Matiang'i as its presidential candidate in 2027, a position Mr. Gachagua opposes. Nanyita koguo Gachagua ndarenda rĩrĩ, ndarenda Matiang'i Matiang'i arũgame arũgame na na Jubilee. Jubilee. Yeah. Nĩũronire Uhuru ararĩ State House? Ũronire akĩonio kũu? Marangotanaga kũu State House. He kanyamũ keho ndũmagĩrwo mũgetaga atĩa, kamim? Kamim. Uhuru agĩko. Ĩrwo akona, keo athiĩ akĩũra rũĩ. Ndakona. Athiĩ akĩũra rũĩ. Yamunire State House. Hau kĩanda rĩ. Nĩ Sifuna mũrataguo. Sifuna araiga atĩrĩ, na kwĩna andũ mareyũkĩrĩria andũ ethĩ, kwĩna andũ ethĩ matarenda kũigua maũndũ marĩa mamenyerete. Sifuna araiga atĩrĩrĩ, we Aigua atĩ ODM ĩkanyita mbaru Ruto gĩthurano gĩa 2027, we nĩakeyeheria ndagakorwo party ya arĩa magasapoti mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Hena gakundi kombĩtwo ka andũ ethĩ karetwo Kenya Moja. Na gakundi kau karetwo Kenya Moja rĩ, kena mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sifuna, nĩ senator wa Nairobi, secretary general wa ODM. Gakundi kau Njoroge kena mũmbunge wa kwanyu Gĩthũngũri ũgwĩtwo wa Mũcomba. Gakundi kau ona nĩ karauha George Natembeya aingĩre ho. Kena Caleb Amisi. Nĩ gakundi keho ka anake na airĩtu ndĩmete ũguo na gĩtĩo, andũ ethĩ, na nĩ gakundi mũkwendwo mũkarore mũno Njoroge. It's a fresh political agenda led by young leaders committed to confronting governance failures and offering hope to disillusioned Kenyans. Na tiga Sifuna anjĩrire, ndĩanjonorire ũyũ. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire atĩrĩrĩ. Ũmwĩrĩte oke no mwende kũmũrehe haha. Ndĩmwĩrĩte no nyende oke Inooro. Anjũririe Gĩkũyũ kĩngĩmũhe kĩ. Nĩguo oigire? Nĩguo anjĩrire. We mwenyewe haha. Haha ũũ. Ndĩmwĩrĩte mũcimwa ndũgĩũke Inooro warĩrĩ. Anjũririe Gĩkũyũ kĩngĩmũhe kĩ. Nĩguo anjũririe ũyũ Sifuna. Nĩ tũthiĩ page 6. Tiga anjũririe ũguo. Ũyũ. Ndamũcainĩra atuĩke 2032. No anjũririe Gĩkũyũ kĩngĩhe kĩ. He! Ũngĩ nĩ ũngĩamũcokeirie. No imagine akĩnjũria atĩ Gĩkũyũ gĩkũndeithia nakĩ. Nĩguo anjũririe ũyũ. Mwĩre nĩ ũkĩ kũmũhe kura. Haya page 6 rĩ. Page tũgame page 6 Kamau. Hena maũndũ 10 mandĩkĩtwo haha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation marĩa President William Ruto akũng'ethanĩra namo agĩcaria tamu ya kerĩ. Nĩguo. Wa mbere nĩ ũhoro wa gũkũ Mount Kenya. Royalty ya kĩrĩma. Ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, President nĩ arĩga kuga atĩrĩrĩ, we ti kĩrimũ na ti mũrĩu na ti mũgũrũki kwaga gwĩtĩkĩra atĩ Mount Kenya nĩyo yamũthurire. Taigua reke thome na Gĩthũngũ. I am not a fool, ndirĩ kĩrimũ, drunk, ndirĩ mũrĩu, or mad, kana mũgũrũki, not to acknowledge that Mount Kenya made me president. Kwaga kũmenya na kũririkana atĩ kĩrĩma nĩ kĩanduire mũthamaki. Losing the region ĩrĩa yamũheire 47% could leave his base severely weakened. Gũte kĩrĩma kĩrĩa kĩamũheire makĩria ma kura milioni 3 nĩguo kũmũtihia mũno kĩũteti. By then na president nĩendete Mount Kenya. Haya, gũtuania. Nĩendete kĩrĩma, kĩrĩma ena kĩo. We. Nĩamwendete andũ aya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Raila Odinga's 2027 plan. Raila Odinga erĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ kũnyitĩrĩra Ruto nĩ kwa nginya 2027. Ũmenye Raila base yake ndĩcenjagia. Nĩguo ngathĩti ĩraiga. Na magĩtie maiguane nginya gĩthurano gĩa 2027, Raila will bring with him a substantial 2022 voter base. Wanyita hii? Raila mangĩnyitana na Kalonzo rĩ, Ruto nĩ atigwo njaga. Thaa ici President William Ruto nguo ĩrĩa ehumbĩte ya kĩũteti, kagoti karĩa nako aigĩrĩirwo nĩ Raila. Raila angĩeheria kau kagoti, Ruto no ekore politically stranded nĩguo ngathĩti ĩrauga. Ewĩkore njaga kĩũteti. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ kĩretwo the Gen Z factor. Anake na airĩtu aya aitũ. Gen Z factor kũratuĩka atĩrĩrĩ, it's a growing and a vocal voting bloc that may prove decisive in 2027. No rĩrĩ, matirĩ na kura. Mena ũndũ marerwo. If they mobilize to register and vote. No nginya moe kura. Yeah. Yes. Maregister na me mobilize gũgaikia kura icio. Maga ũguo rĩ. Hatirĩ bata matigakorwo na effect ona ĩmwe yani ballot-inĩ. Atĩ online no mobilization no wĩra nĩ gũthiĩ kuoya kura na kuoya kura ĩyo ũcoke ũthiĩ ũikie kura. Point ĩyo ĩngĩ ĩkagũmĩra President William Ruto nĩ human rights record. Kũrĩa andũ aingĩ nĩ marona thirikari ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria ihoto kana ĩrahotomia ihoto cia mũkenya. Na ũcio nĩ ũndũ president agabocwo gũtarĩria akenya agĩcaria term yake. Broken promises. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩranĩra maũndũ maingĩ mũno. Own goals. Own goals nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona ti opposition ĩna hinya nĩ thirikari ĩreka mistakes. Arabu rĩ thirikari ĩno marĩa ĩreka rĩ ndĩroka ĩkiugaga ĩ marĩa ĩreka mega. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingi observes that the administration has failed to communicate its successes, especially in Mount Kenya. Na mũruna we ũrĩa nĩ wetagwo Jerry wa Maina mũmbunge wa Kirinyaga akamera akera thirikari atĩrĩrĩ o rĩrĩ inegene rĩahana ta rĩrathira rĩa abduction ũcio Ojwang nĩ oragwo. Rethinking the 2027 ticket. Kũratuĩka president nĩ areciria ũndũ ũngĩ Deputy gĩtĩ kĩa deputy rĩ no kĩage kũnengerwo gũkũ Mount Kenya, aneane kũ? Kĩneanwo kũndũ gũgwĩtwo Nyanza, Lower Eastern kana Western Region. Rĩu hau nĩko gwakagwa. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa Mount Kenya ĩramuonia. Njoroge oya bũrũri Western na Eastern, twĩ hamwe? Western na Eastern, Eastern. Ũcoke woe Kenya, githĩ ndwĩ Kenya? Kenya mĩoere harĩa hetagwo Rũndiani, ĩkĩra mũkururo harĩa Rũndiani, na kũu nĩ Western, woka na gũkũ tũrĩ nĩ Eastern. President wa Kenya either aume Western, deputy aume Eastern, kana president aume Eastern, deputy aume Western. Western. Gũtirĩ hĩndĩ president na deputy mangiuma kũmwe. Ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ Kalonzo na Gachagua ĩyo ndĩngĩrĩa. Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya ndĩngĩrĩa. Matiang'i na ũ? Matiang'i no ũngĩ angĩpeo nake. Matiang'i no mapeirwo na Kalonzo, ĩyo no ĩrĩe. Gachagua na Kalonzo ndĩngĩrĩa. Inatembea na Kalonzo no ĩrĩe. No ĩrĩe. One ũmwe ume Western, no ũcio ũngĩ oke no ũcio ũngĩ Eastern. Eastern na Western no mũtingiuma hamwe. Ĩyo ndĩngĩrĩa, believe you me. Ndĩndĩ na Babu Owino ĩyo no ĩrĩe, tondũ ndĩndĩ nĩ Eastern, Babu nĩ Western. Ũgaĩre bũrũri harĩa Rũndiani, nĩũĩ Rũndiani kana ndĩgũtwara? Wona harĩa bũrũri ũgaĩre nĩ ndĩgũtwara hau harĩa harĩa. Koguo Ruto ataragwo e Western kana Eastern? E Western. Koguo no acaririe mũndũ wa Eastern. Yes. Okay. Na gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu ndĩronire makiuga atĩ president makarũgama na ũyũ Wanga. Ĩyo makacindwo rũcinĩ. Tondũ Wanga rĩ arĩ o Western. Ĩni na nĩ Nairot. Tondũ ithuĩ aya angĩ twĩ kũ? Kwĩna Kushite na kwĩna Coast na kwĩna Ruto nĩ arũgame na Kindiki. Twĩ hamwe? Yes, Professor Kindiki Abraham. Igue. Tũtirĩkĩtie rĩu nĩ wanjogotha. Tũtikũrĩkĩtie ngerwa. Tũtikũrĩkĩtie ngerwa. Ndũĩ rĩu nĩ warehe ndeto icio icio rĩu nĩcio ndeto nĩ njũĩ gũcicira. Hena kĩndũ kĩretwo rising political tensions. Nĩ kũu nĩ kuga atĩa? Kwĩna ũhoro ũcio wa rĩrĩ kũroneka ta rĩu kũrĩa online rĩ kwĩna mbica nyingĩ mũno na video cia kuonania either andũ a thirikari makĩheana ciĩtagwo atĩa threats, na aya angĩ nao a mũng'ethanĩro makĩheana threats atĩ gĩthurano kĩaiywo nakuo gũtigaikara wega. Nĩwanyita ũhoro ũcio ndũroka wega. Na kũratuĩka atĩrĩ nĩ maratarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Manzo ũrĩa nĩ senator wa Makueni, akamera atĩrĩrĩ, all presidential aspirants starting with the incumbent must uphold fair, peaceful and electoral process. Njoroge tume hau tũthi page 14. Haya, hena kaũndũ kangĩ page 9. Aca, hena ka page ka hena kaũndũ kangĩ ngerwo ĩngĩ namba. Aca, na kaũndũ kangĩ namba 9. Political analyst Dr. Jasper Odhiambo araiga atĩrĩrĩ, atĩ Ruto angĩhĩtia one ndangĩthurwo rĩ, no acarie mũndũ ũngĩ amũrũgamie. Haya. Haya. Mau nĩ mau, icio nĩ ngero iria kĩ? President. No kaĩ icio arũga rĩ? Nĩ two term nĩguo ngathĩti ĩraiga. Tũrĩkie na page 14 andũ a macani, andũ aitũ a macani rĩ, nĩ ũnyuaga cai? Mũno, mũno, ndubia. Na by the way rĩ, andũ a macani nĩkĩ mũtingĩtũne tũmacani tũkaigaga haha? Akĩrĩ o kũrĩhĩra, matiũke kwanja rĩu andũ a kũnyua njahĩko magatũnengera macani, kana mũndũ wĩna kahũa arehe tũmwenderie haha. Ta rĩu ngirathi ĩno ĩngĩrĩ ya makomboki, kana ngere, kana njũnũ, kana kaguĩ, ona gĩthũngũri fresha, karia kanyu haha tũgakaiga haha. Na by the way mũndũ eci tareke ndĩmwĩre mũtigecirie atĩ nĩ kũrĩhagio goro ũcio wĩragwo. Ũkawaria na ndaitũ a wonjoria. Nĩ kaũndũ kanini mũno fresha, iria rĩanyu rĩgoka haha fresha. Ta rĩu ngirathi ĩno ĩngĩrĩ ya fresha. Nĩ ona mũndũ no akunde karia rũcinĩ by the way. Ĩni kĩrĩaga mũno. Tũngĩrĩ na macani ma makomboki kana njũnũ kana kahũa. Ii kaũndũ Njoroge. Metha ĩno nĩ kwenda kaũndũ macitarora ũhoro ũcio mwĩna andũ anyu a sales. Metha ĩno nĩ ng'aru. Njahĩko ndĩroka wega rũcinĩ. Haya, rĩu rĩ. Kũnyua maĩ mahiũ rũcinĩ. Na kwĩna kahũa na macani. Atĩ rĩu page. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrenda rĩrĩ gũthondeka nĩgetha macani maitũ metĩkĩrĩke na kũrĩa nja wa bũrũri rĩ, nĩ marenda macani maitũ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo mekĩtwo value addition. Njoroge macani maitũ twendagia rĩrĩ, thoko itũ ya macani na mũgate ya mabũrũri maya nĩmo mamũheaga kanyamũ, Pakistan. Na ndĩtigagĩra mũno tondũ Kamau, bũrũri wa China na India nĩmo mabũrũri marĩa marutaga macani kana makũragia macani na njĩra nene before Kenya. Kenya nĩ namba 3. Na nĩguo twendagia Pakistan. Tukendia United Kingdom. Rugama hanini. Tukendia Pakistan rĩ nditugwagira muno tondu Pakistan ndihotanaga nau na muhindi na mu India. Hindi ya mariguana tugatwara ku ni tugathina. Tuhoe mathio na riu macani maitu thoko Ngai ni atuhete nyingi. Twina Pakistan, twina ucio no gura maria maingi biũ. United Kingdom kuria kwa Margaret Thithi nikuo aria aranjira thaa ici aratwirorere London. Twina Egypt, Egypt ya rugongo, Misri, twina Sudan. Sudan ni matuoyagira, Kazakhstan na Poland. No kwina thoko njeru iroimira tungitwaraga macani itu. Twina thoko nene muno kuria China, India, Korea, Australia, bururi nyendete muno witagwo Switzerland, Iran, South Africa, Ghana, Nigeria na Morocco. Na menya gwikagwo atiriri, kwi macani turendagia metagwo metata CTC ni maria ma cat, tear and curl. Nona ni gutinia icani riu rikarengwo rika na mururi rigacoka rikarengwo rigithondekwo rigitototereria macani maitu marutwo githiire makome ma CTC. Riu kuratika kwina macani mangi maroka mauma nginya ma purple tea na mangi ma orthodox. Riu thirikari irauga atiriri ni kuneana 3.4 billion ina mubango ucio wa kugaciria wendia wa macani ma Kenya nja ya bururi. Na by the way njurie ri tondu ni tukoragwo na andu metagwo mabaruthi ri, ambassadors a Kenya aria me nja ri, tio magirwo gukorwo makimaketi indo citu na kuu. In fact wira wa ambassador ukoragwo uriku? Wira wa ambassador wa mbere wagirwo gukorwo ni kwendia indo iria twina cio. Yes, kwa kwaririria Kenya ikuga ni ki gi kuria gwitu. By the way ambassadors wira wao mekaga atia? Na marehagwo ni muingi. Taru ambassador witu wa bururi wa kundu tako ni agirwo gukorwo akiendia macani maitu, ni agirwo gukorwo nginya akiyira macani, tukaigua nginya niwe nginya tukamuiguaga agika appeal. Taru ambassador wa Kenya uria wi kundu ta Los Angeles ni kuri ambassador kuu. Yes, ambassador na Washington. Ndari Washington. Onakuwa gane consular. But mundu wothe wi nja ya bururi uyu ri, by the way ri, mundu mukenya wothe wi nja, mundu wothe wi nja wa jamuhuri mwaragie wega wa bururi, mukagwetaga kiria kiega kiumaga kwanyu. Ona to nginya ukorwo wi ambassador wa bururi, we wi mukenya na wi nja ya guku ndwarie wega wa bururi uyu. Njoroge ni mahitia manene muno. We ndiraigua nginya andu maraigaga ati marenda Congo DRC. Imagine na ni njiguaga uru riria mundu enja wa Kenya akiaria uru wa Kenya, we wi nja wa bururi uyu wi ambassador witu, macani maitu reke magurwo kuu. Yes, aria wega wa bururi uyu. Charles wa Ng'ondu wa America, mundu gwitwo Jeremy, mundu gwitwo Giribase, George Wainaina ari kuria Seattle, Jobiso, Lawrence Ndekere, macani maitu magiuka makiendio US, kuria United Kingdom, macani maitu magiuka ng'ang'a wi Japan. Aragiai wega wa bururi uyu, to nginya mukorwo muhetwo mbeca ni bururi ati mwa mamba. You are our ambassadors na kuu. Twenderi macani. Ndiguire mundu ungi akiuga ati mbeca itigatumwo guku Njoroge. Ati mbia tutikatumĩrwo kanyamu. Ni tugutumĩrwo. Sure, arafu why ni muroria bururi uki muramena bururi uyu niki? Ni undu wa ni undu wake muthie ku tucokererie na ati mama mundu ni ekuma nja bururi agathi kwaria uru. Twambe tuikirie Kamau tucokererie na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard. Ndakunyita ndagĩtorera uga ti ũhoro. Tucokererie na ngathĩti ya The Standard. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Twathiĩ handũ hetagwo Turbi. Turbi he riũa mũno. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro mũthenya nĩ Ona niĩ nĩngwendete. Ngwendete makĩria. Niĩ ngwendete gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kamau. Oi. He kiugo kũgwetete kĩa mũndũ kwenda kwega kwenda bũrũri wao. Ati gũgũtinia ndagũtinia. Nĩ ngwenda tũthiĩ mburiki. No nĩ ndona ũguo ũraiga atĩrĩrĩ, ũkũmena bũrũri wanyu wende ũ? Wende kũ? Ũngĩenda bũrũri ũngĩ wene, ũngĩenda bũrũri wene nĩguo kĩ? Ona ũtangĩgĩ survive kwene. Hakĩrĩ kĩa gatũmire ũciarĩrwo gũkũ. He kiugo wanjĩrire na nĩ ndakĩnyitire. Wanjĩrire nĩ kũrĩ state na nĩ kũrĩ government. Government nĩ ya Ruto, nĩ ĩgũka ihinda rĩo rĩathira yehere. Guke thirikari ĩngĩ. State nĩ bũrũri. Bũrũri waku wa Kenya ũgũtũra ũguo ũrĩ o Kenya. Mwende bũrũri wa. No thirikari ya Ruto ĩgũka Ĩrĩkie wĩra wayo ĩthiĩ ta ũrĩa ici ingĩ ciokire na igĩthiĩ. Kenya ĩgĩtigwo ĩrĩ o Kenya. Mwende bũrũri ũyũ, mũtirĩ bũrũri ũngĩ. Believe you me. Hey. Na aya ateti aya mũrona na atongoria mũrona ti wa mbere na ti wa mũico. Na Kamau reke ngwĩre. No magoka angĩ na angĩ na angĩ na angĩ. Ateti no kũgayana itĩ One. na gũbangana nĩ itĩ irĩkũ One. mũndũ akoya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ũkoragwo wa ũteti. Ĩ na amwe gwĩtua ũgĩ mũno njũhĩga. Kibaki aigaga atĩrĩrĩ mũtigaire na arohurũka ũhoro. He has suddenly become too clever. Ya, nĩ ũhĩga o rĩmwe. Ũkarigwo mũndũ ũcio- Nĩ amenya gacĩra ga Ĩ, nĩ hĩndĩ wamenya. Njoroge. Eh? Mwende jamhuri. Mina, I Mwende love, jamhuri. I love my country. Ĩ. Niĩ Kenya Na muge ĩgĩthaka bũrũri Kenya mbere. ĩgĩthaka na bũrũri ũngĩ. Ona ĩngĩthaka na bũrũri ndĩramenya nĩ ũgũtũhota ta Brazil, I will support Kenya. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa mathako kwanja. Ta rĩu tũrorete mathako ma thĩ yothe ma mahenya megũkorwo kũrĩa Japan. Niĩ I will ngaikarania na Kenya othe. One. Ira rĩ, hwainĩ ndaumĩra rĩ, ndĩreroragĩra documentary ya bũrũri wĩtagwo Syria. Ndĩreroragĩra Syria. Na ndaugire niĩ nĩ ngũcoka rĩu kwaria ndeto cia ũrũmwe na wendani. Ĩĩ, ndĩreroreire documentary na mwĩrorere bũrũri wĩtagwo Syria. Syria. Tũthiĩ The Standard. The Standard iratũririkania andũ makuĩte na kuma makua rĩ, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Wanyita? Ĩĩ. Ta rĩu Nĩ mariganĩire. he mũthuri wetagwo Jacob Juma ũyũ oragirwo arathirwo 2016 mweri wa ĩtano, gũtirĩ ũndũ wake waragio. Ĩyo nĩ mĩaka 9 mĩthiru. He kairĩtu gakuire getagwo Masekeino gakuire June 2011, Ĩyo ĩyo nĩ nĩ mĩaka mĩaka 14. haya. He mũthuri wakuire 2017 warĩ wa IEBC wetagwo Chris Musando, mĩaka 8 mĩthiru othe rĩ gwethwo rĩ ikuũ cia andũ aya atatũ no ũngĩ ũretwo Agnes Wanjirũ rĩ ciarehire marakara ruo rũingĩ mũno, nĩyo twĩtaga public outrage, but there are no answers nginya ũmũthĩ. Rĩu ngathĩti ya The Standard ĩroria, why do Kenya's dead never get justice? Ĩ, andũ aya makua mweri nĩkĩ gĩtũmaga makaga kĩhoto? Na ti gũkua, nĩ nĩ kũragwo. kũũragwo. Acio nĩ kũragwo. Ĩ, tondũ harĩ gũkua, gũkua nĩ mũndũ arwara ĩtiguo kũũragwo mũndũ ũcio ndauma handũ nĩ ngerwo agerwo. Koguo kũragĩtuka bũrũri ũyũ andũ manoragwo na kĩhoto gĩkaga kuoneka. Ũngĩrora ngathĩti ĩno page 4, he mũthigari ũmwe ũkoretwo agĩka ũthuthuria wa andũ acio kana wa ikuũ icio. Athuthuria rĩ, arauga atĩrĩrĩ, in some cases we are told to stop asking questions. He kũmwe tũthiaga tũkoria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthuthuria gĩkuũ kĩu, nĩ ndaheo bairũ ĩyo, ndathiĩ kũria ciũria ngerwo we we. We are told to stop asking questions. No cio nĩ a senior detective ũkaheo wĩra rĩngĩ ũkerwo nĩwe ũgũthuthuria gĩkuũ kĩa Msando. Woria ũkerwo we. He handũ ũrĩkinya ũkerwo mm. Ciũria icio tigana nacio. When the orders come, we obey. Ĩni ta rĩu ũyũ nĩ senior detective, ũyũ nĩ kuga nĩ mũndũ ũhetwo wĩra wa gũthuthuria ikuũ ta icio, rĩngĩ akanengerwo bairũ ya Msando, akanengerwo bairũ ya Masekeino, akanengerwo bairũ ya mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Jacob Juma. Akinya handũ kũria ciũria akerwo tigana kĩ na ciũria icio. Ngathĩti ĩno gwĩ kũndũ ĩtinĩtie ciugo, nĩ ũrona i rĩu story imwe ndũngĩthoma. Eh, Nĩ ndinĩkanu, nĩ ndĩrathomeka ndiramenya wega. nĩ ndiramenya na wĩre wĩre gĩkandi gĩkandi ngathĩti yanyu ya ũmũthĩ ĩtinĩtie story rĩu ĩna story manuthu. Ĩ, hena ndika hihi nĩ mĩtambo yao no no agĩtwĩre tũthi page 8 ngathĩti ĩno yanyu ũmũthĩ gĩkandi ĩna tũmathĩna tũingĩ mũno. The Standard ya ũmũthĩ ona ndemo imwe ta rĩu ũngĩrora ta harĩa page 9 ũguo ĩndona he ndemo imwe ũtarahota gũthoma. Rĩu Either kĩrangi gĩgeka atĩ na rangi ũgacoka ũkanyitana. Ya ũkanyitana nĩkĩ The Standard kaĩ kakũranyitana. Page 8 Njoroge nĩ andũ aitũ marauga ũrĩa mahenetio nĩ ũhĩndĩ magatwarwo kũrĩa bũrũri wa India gwĩka kĩndũ kĩretwo sex slavery. India ĩ kama nĩ ũrĩ werorera India, India gũkĩrĩ thĩna biũ biũ kwanja harĩ India ona kũndũ gwĩ thĩna gũkĩra Kenya by the way. Ona ĩ India kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mumbai, Calcutta. Aha. Calcutta no no na gĩthũngũ nĩ Calcutta. Ĩ. Nĩ kũrĩ nginya gwĩtagwo rĩrĩ Hyderabad. Hyderabad. Ĩ, Hyderabad. Ĩ, kũrĩa Kĩbico athomagĩra. Gwĩ thĩna biũ ai ũhĩndĩ ũyũ nĩ ũyũ ũkĩte na gũkũ tu na ũrĩ Ĩ, nĩ ũyũ mũtongu. hĩndĩ ũtũraga na mĩrũrũngano nĩ kũrĩ gũtũraga mĩrũrũngano ya arĩmi. Ĩ. Ehe. Rĩu macokete gũka gũkũ gwitũ magakua airĩtu Hĩndĩ arĩa moka nĩ moka gũtũmaheaga wĩra na makoneka marĩa atongu mũno moka Ĩĩ, Kenya. na ũkamwĩtigĩra ĩ kumbe maroka makoya anake gũkũ na airĩtu makamatwara kwao mabrothero. Icio hau ndeto page 8 ndũthome. Rĩu he mũirĩtu ũretwo Njeri ĩ. Ma erirwo nĩ aheo wĩra kũrĩa atĩ gũthiĩ hospitality sector kũrugagĩra o hĩndĩ. Kumbe na mũkawa waiguĩka na mũcara waiguĩkaga wĩ mwega. Ĩĩ. Ah, nake Njeri kawakĩhomba tũbeca tũnini atĩa gũthiĩ India. Ahetwo cigana? Ngiri 25. Ĩĩ, no ũmũhe icio Kenya. Ngiri 25 nĩ nini. Ti nini. Nĩ nini bũrũri wa nanja. Aha. Nĩ nini bũrũri wa nanja Kamau. Ngiri 25? Ah, bũrũri wa nanja nĩ nini. Kaba wĩ Watara wĩ gũkũ. kwene. Wĩ gũkũ no ũcione. Ĩĩ, wĩ gũkũ ũngĩhinyanĩrĩria mũno rĩ nĩ ciringi 800 mwe o mũthenya. Kumbe marahenio hena atumia marĩ gũkũ Kenya mahenagia airĩtu ũrĩa mekũmonera mawĩra mega rũraya na atumia acio Njoroge rĩ na ũndũ ũyũ ũthuthurio wĩra wa Ngũi wa Mwangi athuthurie ndeto ici. Atumia acio nĩ atumia marĩ na ũmaramari mũru mũno. Ũrahenio waima gũkũ wathi kũheo wĩra wa kĩndũ gĩtagwo hospitality no wathi gũtuĩka ngombo ya kuonanagwo naye kĩmwĩrĩ. One atumia acio managerera maũndũ ta macio na kũrĩa rũraya rĩu mokaga gũkũ makenia tũirĩtu atĩ ũka Thikĩrĩria, ta rĩu ũyũ Njeri erĩtwo akũheo ngiri 50. Akinya kũu rĩ akĩanjia kũrigwo ka kũrathiĩ atĩa aiguire kĩrĩa kĩatũmire amake rĩ nĩ kũigua makĩmũ discuss kũrĩa nĩ gũthikĩrĩria arathikĩrĩria. Ena mĩaka igana. Ekwenda arũme tarĩkũ? Atĩ a Nigeria. Ta rĩu hena mwanake ũngĩ ũretwo Maina Samson. Samson Maina nĩ wa mĩaka 30. Ahĩtũkĩire moritũ moru mũno nĩ graduate wa university akĩrwo atĩrĩrĩ hena kawĩra koneka kega mũno ĩ ka mũcara wa ngiri 113 o mweri. Kawĩra geku akĩrwo kawĩra geku bũrũri wĩtagwo Thailand. Njoroge Thailand. Thailand. Maina ahonokire ciarera Thailand. Mũndũrũme? Wah! Takenagĩrai bũrũri ũyũ wanyu. Nĩahetwo Ũyũ erĩtwo bũrũri kũheo nĩ mũcara wake mwega. erĩtwo kũheo mũcara wa ngiri 113. One. Gũtirĩ kĩndũ kĩo people reke ndĩmwĩre Mũmenye gũtirĩ mwĩ bũrũri mbeca cia mwega. kuoya thĩ gũtirĩ handũ kuoya mbeca thĩ. There is no way you go and collect Ciao. money woe mbeca cia thĩ atĩa. Ũkĩrĩhwo ngiri 100 rĩ ũmenye ngiri 100 no mwaka ũkorwo either na value ĩrĩa ũrahe mũndũ ũcio nĩ ya ngiri 100 Na ũmenye and above. na ũmenye andũ amwe muonaga ti andũ. Nĩ nyamũ. Nĩ ũrona nĩ mũndũ ĩ ũkĩmuona gĩthura no ti mũndũ. Njoroge. Ikũrũka hau kĩanda wa page 8. Mũthuri ũgwĩtwo mũmbunge wa Nandi Hills etagwo Bernard Kitur Arauga ũtũũro wake wĩ hatĩka-inĩ. nĩwe warutirie nĩwe warehire ndeto ya rĩrĩ atĩ thibitarĩ ya Medhill rĩ nĩ mendagia ciĩga cia andũ. Nĩwe ũraiga ũtũũro wake wĩ hatĩka-inĩ. Atĩ kwĩna andũ maramuma thutha. Tũthiĩ sports ndũrĩ ũratũhe cia mathako marathire atĩa? Ira kũrarĩ na ngucanio njega mũno ya ngucanio cia CHAN. Back page, eh? Na nĩ ngwenda gũtarĩria akenya hanini tondũ ndĩronire mũndũ ũngĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ CHAN nĩ kuga atĩa. CHAN nĩ kuga Africa Nations Championship. Na nĩ ĩno ũtiganu na Africa Nations Cup. AFCON. Africa Nations Cup nĩ AFCON nĩyo tũkamĩ host 2027. Ĩno tũra host na nĩyo precursor kana nĩ ta twĩtaga na gĩthũngũ tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ ta curtain raiser ĩtagwo CHAN. CHAN ĩthakagwo nĩ mabũrũri kana nĩ athaki arĩa mathakagĩra irabu cia bũrũri wao. Ta rĩu athaki arĩa marathakĩra Harambee Stars nĩ athaki arĩa mathakagĩra ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũbira wa magũrũ. A DRC nĩ arĩa mathakagĩra ligi ya kwao. Ona mũthaki wa Kenya ũthakagĩra DRC kana ũthakagĩra kĩrabu ta kĩa ũcio ũretwo Bajabero ũrathire gũkũ Zambia, gũkũ Tanzania ndangĩtĩkĩrio gũthakĩra Harambee Stars ĩno ya CHAN. No ũcio wa CHAN no athake AFCON. Ndĩrenda andũ matigithũkanie haha. Mũndũ no athake CHAN na agathaka AFCON. Twĩ hamwe nginya hau. No rĩu koguo rĩu athaki aya nĩ arĩa mathakagĩra Gor Mahia, AFC timu icio nĩ ĩretwo CHAN na nĩ Africa yothe. Koguo na South Africa arĩa mokĩte mathakagĩra irabu cia kwao. Arĩa megũka gũkũ a timu icio mathakagĩra kwao. Rĩu ithuĩ timu ya Harambee Stars twĩkĩrĩtwo gĩkundi kĩa A. Gĩkundi kĩa A kĩna mabũrũri ma Kenya nĩyo host, kwĩna DRC Congo, kwĩna Morocco, kwĩna Angola na kwĩna Zambia. Rĩu nĩ wega kũiguithia mũkenya atĩrĩrĩ DRC Congo na Morocco rĩ nĩcio cianahota ngucanio ĩno maita maingĩ. O mũndũ athakĩte maita merĩ akahota maita merĩ ngucanio ici tondũ cianjirie 2009 cithiĩte makereka 7 rĩrĩ nĩ rĩa 8. Kaũndũ kangĩingĩra andũ manyite kegiĩ CHAN. Ngucanio itũ ya kerĩ tũgathaka na Angola mũthenya wa Thursday. Tũngĩhota ngucanio ya angĩkorwo tũrahotire DRC na nĩ ĩronekaga ĩnditũ rĩ tũngĩhota Angola na tũhote Zambia Kana tũ avoid defeat mĩbira ĩyo yerĩ na Morocco ĩtuĩke favor na kũhota timu icio ingĩ, tũ qualify tũgũthiĩ quarter final twĩ namba 1 kana namba 2 a gĩkundi gĩkĩ kĩa A. Nĩguo. Ngucanio icio irathakĩrwo mabũrũri mana, no nĩ matatũ pase, tondũ nĩ Uganda, Tanzania na Kenya, no ũkongerera Zanzibar. Twĩ nginya hau. Ĩĩ, twĩ hamwe. Twĩ Ngucanio hamwe. ici iranjĩrĩirie iyo na igathira mweri 30. Sawa, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngomba kuongerera. Nĩ tũkoragwo na mbĩtĩka iharo-inĩ, nĩ tũrĩraga a Kenya ũrĩa kũrathiĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Festus Lango, maitho make mothe mekũ me iharo-inĩ iria irathakĩrwo nĩ Kenya, na nĩ Kasarani na kĩharo kĩa Nyayo na Kasarani nĩkuo kwĩna ngucanio iria citũkuhĩrĩirie mũno. Thank you mũno. Reke tũkinyie hau nĩguo nĩgetha tũgĩe na ihinda ringaingĩ na Bishop Gasha wa Njiriri, tũkĩaria ũhoro wa bũrũri na ũteti na kanitha. Ehe. Wĩkĩũria ũngĩenda ndĩmũrie? No, aca, no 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 mũrie atĩrĩrĩ, role ya kanitha harĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo accountability ya thirikari ĩha? Good. Role ya kanitha, kanitha ĩngĩhota atĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari rĩ nĩ accountable? No mahote kũria thirikari those hard questions ta iria tuonaga ikĩũrio nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya mũndũ gwĩtwo Alexander Kipsang Muge, Reverend Timothy Joya, mũndũ ũgwĩtwo Bishop Gitari, Father Anthony Kaisa, ona ũrĩa Ndingi Mwananzeki moragia thirikari ciũria nginya thirikari ĩkaigua twĩ nao a bishop aya twĩ nao. Can they ask those hard questions? Asante. Ona rĩngĩ mangĩkorwo rĩngĩ megũsupport thirikari, can they also ask them the hard questions? Thank you. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre, ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi, ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa.